Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Queen Stacy na muini Muigai wa Njoroge ni mathiete na mbere kuonania wendo wao o wega o riri ndeto ingi ciigie muini Muigai wa Njoroge ciumbukite na kuria Muigai wa Njoroge acihoria na kuonania ati wendo wake ukirumite hari Queen Stacy, na hau niho hatuma Stacy aheo tips cia kwendo nginyagia makiria ni muini Muigai wa Njoroge no ria angihotora hari haha ati Muigai ni agukinya handu no ngerere mutumia ungi ndeto-ini ino ya wendo wao. Karisa kira Queen Stacy, Stacy never cheat this man, na wewe utapendwa. Na akeneri akiongerera ndeto eo akira Stacy ati muthuri uyu ni thayu tu endaga, na koguo aya makira Stacy wona eka uguo Muigai ndakongerera mutumia ungi ona kana kuma nja wa kihiko kiao, ona makiheaga Stacy hinya kuona ndeto makiria cikigie Muigai ni ithiete na mbere kumbukana guku nenda-ini cia ukinyaniria. Muigai ni ahe Stacy vow yake kuria through a song akorwo akidedicate kuri Queen Stacy, akorwo akimwira ati we niwe endete ona angigathie ku no kumufuata kamufuata. No Muigai akionekana kwira Stacy ati ndangitikira maundu makinye hau tondu ndoi uria angimuona kuona thabari iyo no ikorwo ikiri ndaihu muno. Ciugo ici ni ciakionekana gukorwo ikihutia Stacy na njira njega na njira nene muno, na kuria agikorwo agishare video iyo Muigai agikorwo akimucucira wendo, na ni ukuona thiini wa ga video kau uria magikorwo makiheana mihumo ya wendo makionania ati ni mafio gutire mundu kana kindu kingiingira gatagati wao niguo gitigithukanie wendo wao. Eri aya makirekereria ga video gaka oriri ndeto igite cama cikigie muhiki uyu kuratuika ati ni Ciigie kwa Muigai wa Njoroge, na ni aretha barabara ya gukorwo agitonywo mucii akiri mutimia wa gatatu. Ndeto Queen Stacy onekanite kuregana nacio ndaria ici otoria cianginyira na ndigocitenderithia makiria ngucikinyia hau. Itikira to turn on your notification na subscribe angikorwo urerorera video citu na do subscribe ite.